ndikwenda kukiuga hustler ritwa riu rĩtira ũru no nguga ndakurire ta ciana iria ingĩ cia matukũ macio na ngĩrerwo nĩ aciari akwa no tũgĩkũra gũtiakĩrĩ gũtheke ũguo tondũ gwakĩrĩ na challenges nyingĩ mũno na twakũrire ũguo ndakwĩra tũgĩthiaga mabuti ino so my mother agĩthiĩ mabuti agĩthiĩ kũrĩmia to put the food on the table oi tondũ gũtirĩ na maguta ma tawa ngũno ũcio mũrĩmũrĩka nacio ibuku cietagwo mĩrangi gwitũ nĩ kwa mũtitũ gĩthĩria kwa nĩ mũtitũ-inĩ rĩu no nginya tũngĩatengerire tũthiĩ tũgĩre mĩrangi yakagia mwaki ũrĩa ũbĩrĩrĩkaga na ũmenye ndũgĩikaraga koguo ũgũbĩrĩrĩkania naguo na wĩke mathabu hĩndĩ no ũrabĩrĩrĩka no rĩngĩ ũtũrĩke gĩcinga kĩmwe kĩgwe ibuku-inĩ ibuku rĩmunde ara nĩguo ndĩrera mũndũ ũngĩ mabuku maitũ makoragwo tu na marima ndetagwo blind ndau kana nĩ rĩtwa rĩakwa na citĩrĩ okĩraha wĩ thukuru citĩrĩ ndĩ stand wa natharĩ standard natharĩ nĩ kũrĩ standard natharĩ ngĩthiĩ kwa mayanko waikaraga Embu nĩ ndakora ndaragia gĩthũngũ ndathiĩ kwa mayanko waikaraga Embu na mũciĩ wanyu nĩguo riganĩtie na mũtitũ hĩndĩ ndanyite hau ngĩgũrĩrwo kabagi ga tũtũ twana thutha kagetwo ka backpack rĩu niĩ ngĩambia kwĩra andũ atĩrĩrĩ I am going to city tondũ niĩ ndoĩ mũndũ anyita bagi athiaga city na ndiũ kũrĩa ndaiguĩrĩire kiugo city tondũ na tũtiarĩ radio na ũndirikanie nĩ ngũkũhe ũhoro wa radio mayanko nĩwe warĩ na radio ithuĩ tũtiarĩ radio ndathiaga gwake rũthingo-inĩ ngathikĩrĩria tabarĩra yetagwo ya Liotendeka gwake rũthingo-inĩ na rũcinĩ na magathĩti Liotendeka yarĩ hawa wa Werũmbũrũ nĩ achambuaga siasa wega mũno my interest yakwa yandwaraga rũthingo-inĩ rwa mayanko ũgathikĩrĩria wa Werũmbũrũ ngathikĩrĩria Pastor Pius Mũirũ kuna Nuru Gizani na heka poem kaugagwo hau thutha arĩkia Pastor Pius Mũirũ nganyita kanyamũ kau na rũciũ nĩ ngakorwo ngĩkauga kathiaga atĩa nilikuwa nimelala nikasikia odi nikaamka ruga gĩtarĩria maũndũ na rũciũ nĩnga present kanitha na ndĩna gathimũ ĩ mayanti akuĩte nganengerwo gathimũ my first phone nĩkaũnyo anti wakuĩte nĩkamayanti wa pasire o hĩndĩ ndarĩkia form 4 rĩ mayanti wetagwo Njoki and may her soul rest in peace ana kamotorola C113 rĩu family yacokanĩrĩre yonire nĩkaitwecete gathimũ gaka that was my first phone na no namba ĩno ngoragwo nayo ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ wega mũno kũrota dream and pray for your dream na ndũkanareke kĩndũ kana ũndũ kana mũndũ akũdistract from those dreams atumia aingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrota when we were young girls nĩ twaragio nĩ mwarimũ what would you want to be when you grow up pilot doctor you know an MP president you can no ũtuĩke kĩndũ kĩu gĩothe as long as you don't give in to distractions